Thikũ 24 mbere ya githurano kia mweri wa kanana, thirikari no ithiete na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia ugitiri guothe bũrũri-inĩ. Hindi ya mũcemanio wa maabitha wathani wa matura kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa gũthanganĩtio nĩ mwandiki mukaru ministry ya ugitiri wa thiini ndagitari Karanja Kibicho augĩte gĩtũmi kĩnene gĩa gũtabania mũcemanio ũyũ nĩ kwamũkĩra riboti ĩgiĩ ugitiri kuma kũrĩ maabitha aya na ũrĩa mehariirie gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagitĩrwo. Na kama wizara ya Interior tumekuwa tukitembea kuongea na watu wetu ndio tufanye evaluation ya kabisa ile hao wenyewe wamejipanga juu ya kuwa na uchaguzi wenye amani na wenye itakuwa ina vurugu yote. We are not worried. I think the security sector is prepared properly to handle this election. Like we always say, we do not conduct the election as a ministry, as the executive. The elections are conducted by IEBC and our work is to ensure that we have enough manpower. Kibicho nĩongereire atĩ thirikari nĩ ihariirie gũtigĩrĩra gĩthurano kĩa mweri wa kanana nĩ gĩatabanio na njĩra ya thayũ, akiuga kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩ na ateti mathondekete ikundi cia nyanake arĩa marabanga kũhũthĩra gũtumũra ngahĩha. Tunajua ile mikutano wanafanya usiku kuendelea wakitusi viongozi wengine, wametuelezea pia hiyo na wakatuhakikishia wataendelea kudeal na hao watu ndio wasianze kuleta matusi, alafu pia ile upande nyingine inaweza kasirika alafu tukue na vurugu. Nieraniire thirikari nĩ ikung'ethanĩra na ateti aya na njĩra ya kũmatacũkĩria makinya ma kĩwatho. Na kutembea na rungu anataka kutuambia kwa Kenya si kuvunja sheria. Labda hiyo rungu ni ya kuchunga mbuzi, lakini kutembea na rungu kwa mkutano wa kisiasa tunajua inaweza ikakuwa na maana nyingine. Ni arutĩire mũkana mbeũ njĩthĩ arĩa mareingĩrania na ikundi ici akĩmoria matige kũhũthĩka ta ngo cia kĩũteti amu nĩo megũtigwo thĩna-inĩ. Na ile kitu tunataka kufanya juu hatutaki pia kuumiza vijana wetu ni kuwa disarm, na ndio hao watu wetu wa polisi na watu wa ngao wameendelea kufanya hivyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Ihariirie.